Muthia waki wa thoko ya miharati ni urikitio mihang'o iria ikoretwo igitwarithio na mbere ni thirikari nene kugerera ruhonge rwa kuramata biashara nini ruria ruikaine ta MSEA hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Onjoria makĩirwo cienderio igĩrĩ muoroto arĩ gũtigĩrĩra namba nene ya onjoria nĩ magĩa na mweke wa kũiga indo ciao. Mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rũrũ rwa Micro and Small Authority James Mureu agĩtũgĩria ũnyitanĩri wa atongoria mwena ũyũ nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Wĩra witũ wa thirikari nĩ gũthiĩ tũkĩruta mĩrandi ta ĩno ya gũthiĩ tũgĩteithagia nĩguo andũ aitũ mathiĩ makĩgĩaga wĩigĩrĩrĩku na kuhota kwĩcarĩria indo tondũ ithuĩ tũtirĩ ithayo kana twĩ ithayo tũkĩraga rũcinĩ tũgecarĩria tondũ tũtiĩtĩkĩrĩtie kũheo. Pia leo tunafurahia sababu tunajua kila mwenye biashara ambaye alirudi nyumbani sababu ya kukosa mahali ya kuweka vitu zake, siku ya leo soko imefunguliwa na atakuwa huru na atarudi kwa kazi na atasaidia familia yake. Mureu ongereire na kuga nĩ magũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria onjoria na njĩra itiganĩte, akiuga ũramati wa tabarĩra ĩno ũgũkorwo wĩhokeirwo kaunti ya Nyandarua, magĩtanya nĩ gũkorwo ĩkĩramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũguna onjoria aya. Fanya kazi pamoja tuone hii soko itakaa ikiwa mzuri. Mambo ya usafi tutaangalia, mambo ya garbage collection tutaangalia mambo ya maji, tutaangalia mambo ya stima, na tukiendelea namna hiyo itakuwa mzuri. Tuangalie hii soko mzuri ni yetu, tufanye vile tutafanya tu improve, na hata kama ni mambo ya usafi tuangalie sana, kwa sababu mambo ya kutupatupa taka kila mahali sio mzuri. Mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rũrũ rwa kũramata biathara nini Henry Ritha augĩte thoko ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa makĩria ma mirioni 7, akĩongerera na kuga kũrĩa kũnini gũtigarĩte nĩguo kũrĩka gũgĩkinyeria kiumia gĩũkĩte. Promise ya Micro and Small Enterprise Authority tutamalizia pale, maana tuna pesa hiyo kazi na tuna contract. Tutaweka zile ngeti ndio soko ikae vile mlituelezea. Sio ni vizuri? Mwena-inĩ wao onjoria nĩ mamũkĩrĩte mĩako ĩno ya thoko ici cierĩ na gĩkeno kĩnene, makiuga rĩu nĩ hĩndĩ mũtũrĩre na mĩikarĩre yao ĩkwagĩrĩrwo na makĩria. Tunashukuru sana sababu ya serikali yetu kuu, na hata tunashukuru sababu ya serikali yetu ya kaunti, sababu ya mahali wametutoa na mahali wametufikisha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.